Ta rĩu nĩ wĩrĩgĩte kũnyua njohi? Njohi, niĩ njohi nyuaga hĩndĩ ciothe. Ũregete gũtiga njohi nĩkĩ? Rĩu ndingĩtigana nĩ twaririe tukiuga atĩa. Icio nĩ irio cia mũndũ. Na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ irio cia mũndũ indo icio na tũkĩaria tũkĩaria tũkiuga na nĩkĩo njohi yathondekirwo nĩ ũndũ wa andũ ta ithuĩ tũtirarĩa ona tawe ndĩrarĩa makanyua magekaga atĩ nĩ tondũ ĩrongerera thakame arĩa matirĩaga nĩ njohi manyuaga. Ta rĩu Jimmy nĩ abatiĩ kũnyua nĩgetha ongerere thakame? Ĩni. Ndũkĩmũtaare? Ĩni, icio kĩrĩ cia kũnyua kũnyua no mũginya atarakĩrĩa atarakĩrĩa atarakĩrĩa. Koguo anyue njohi? Ĩni mũndũ ndarĩ ona ũngĩmũigĩra irio hau ndangĩra no anyue njohi. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, aranyua na nĩ mũhonoku? Kaĩ kwĩ mũndũ mũhonoku kũrĩa? Gũtirĩ mũndũ mũhonoku kũrĩa. Niĩ rĩrĩ, thibitarĩ rĩ, ngomete kuo nĩ ũndũ wa magego rĩ, nĩ tondũ ndĩranyua na ngareherwo harĩa ndakomaga cioro. Wĩ gĩtanda-inĩ ũkanyua njohi wĩ thibitarĩ? Ĩyo nĩ ya watho woi. Ti ya watho. Ũyũ nĩ ma. Ningĩ nĩ twahoya mũtu ũtige kũhamba, tondũ nĩ ũhambĩte ũgakĩra rĩagayo. Ũguo nĩ twahoya Mwathani ũtũiguĩre tha ona thirikari ũmĩteithie na ũmonie nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũkwenda ũingĩ, no ũingĩ ũrĩa mũru no wa ndutu. Nĩ ũndũ ũcio twahoya kũrathimwo nĩwe ona gũteithio nĩwe. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ waigua, na nĩ wega-inĩ waku ona wa Mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya ũndũ ũcio. Amen. Ona mũtheri wa atĩrĩrĩ, take out your shoes, the earth is holy. Akĩrwo arute iratũ ciake aige thĩ. Ndangĩikara thĩ ĩno ena kĩrĩa. Ihũrũ. Ndangĩikara thĩ ĩno ena thahu. Ehe. Thĩ ĩno ndĩikara nĩ mũndũ wĩna thahu. Eh. Maũndũ macio matarĩ na bata. Ikara nĩ mũndũ holy. Ya andũ a mau mau. Hmm? Onake nĩ holy, acio nĩ ciũmbe cia Ngai. We wĩ hũrĩ we. Ĩĩ nĩ ũrakĩona nĩ holy. We wĩ hũrĩ. Ndaigua, I believe in Father Almighty, God Father Almighty, the maker of heaven and earth. Ndaigua nĩguo ĩrauga. Nĩkĩ mũrahoya? Akorwo ũramenya nĩkĩ ũrahoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ mũnene na mũndũ mũnini mothe maigananĩtio nĩ Ngai. Wakĩigua? Thĩinĩ wa mĩoyo-inĩ. Tondũ na mũndũ ũrĩa ũrĩ indo nyingĩ mũno makĩria, na ũrĩa ũtarĩ, matigagwo kaburi, eh, maigananagio nĩ kaburi. Ũrĩa ũrĩ indo nyingĩ makĩria, ũrĩ igweta thĩinĩ wa thĩ. Na ũrĩa ũtarĩ, maigananagio nĩ kaburi. Tondũ gũtirĩ waragia. Ta rĩu nĩ taũ. Ũrauga. Tũtigua nĩ taũ. Bata mũndũ nĩ ecue kana nĩ arĩ indo kana ndarĩ indo. Ĩyo nĩ thiri, ĩyo nĩ pini. Chapter 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Nĩ atangugĩte. Eh? Hovering yaiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ gĩthũngũ. Mũkarĩte. Hovering. Hovering. Eh. Thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. No Ngai akiuga, eh, thikũ ya mbere akiuga nĩ gũkĩe indo. God made everything in the first day. Ngai ombire kĩndũ gĩothe na mũthenya wa mbere. Ngai arĩ thĩ. Aca, reke gũcokeria. Ngai nũ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Atĩ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Atĩ Ngai nũ? No tũraigua, no tũraigua. No ti mũtheru. Nĩ maitho maiguaga. Nĩ matũ. Ngai ti mũtheru. Ĩĩ. Ndakũrĩ Ngai nũ? Tũtirarũa. Rĩu nĩwandĩkire ibuku rĩu rĩa Joshua. Akĩrĩ roho akĩrĩ gũkũ igũrũ nĩ akwaria no ndũngĩmũigua, ndũngĩmuona. We nĩ ũrĩ wona Ngai? Niĩ ndirĩ ndamuona na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuona. We nĩ ũrĩ Na agĩtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wanamuona ehumbĩte nguo ihana atĩa na atũonie. Ũyũ ũraiga nĩ we rĩrĩa wonire Ngai ahanaga atĩa? Ũcio nĩ wĩtĩkio. Koguo ndũrĩ wamuona. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũũre muoyo. Amba ũtaũre nginyagia hau. O ũguo ngugaga mbere. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũrona Ngai, na Ngai akoragwo arĩ thĩinĩ wa rĩera, tondũ ona ũrĩa mũnene wa kanitha ciothe cia thĩ, noko nĩ amuonire na thutha. Tondũ gũtirĩ ũndũ ho. Tũrarũmĩrĩra ũhoro wa maandĩko. Maũndũ marĩa tũrarũmĩrĩra. Tondũ gũtirĩ warĩ ho Ngai iria muma nacio. ũrauga. Ũguo nĩ amuonire na thutha, amuonire ũthiũ. Ĩni. Nĩ akĩmenya kana e maniũrũ kana ndarĩ. Gwakwa nĩ gwakĩte nyũmba ya mahiga. Icio ti cia mabati, nĩ nyũmba ya mahiga. Andũ angĩ maingĩraga kuo, mũndũ akora ta aingĩra Amerika, na ti Amerika uma. Nĩ nyũmba gũthakara, andũ aitũ. Bũrũri wa Amerika nĩ mũthaka gũkĩra Kenya. Nĩ mwaigua? Rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, James Kagoni arakwĩra ũrute gĩcunjĩ kĩa 30% ũgakĩrwo nyũmba handũ ũitage indo harĩa imeragĩrwo nĩ nyeki ikiuragĩrwo nĩ mbura mbeca icio ũngĩnyita ũmũnengere nĩ agũgwakĩra na ũrĩrĩhaga kĩndũ kĩnini kĩnini kĩrĩa mũkũiguithanĩria nake. Mathani kwĩ ma Ngai tondũ nĩ twathiĩ mũkagũra mũkũ ũcio ona tarĩu njiguaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakua atonete thinema ĩyo tarĩu nĩ hĩndĩ marakũra kũra Sweden moke mone thinema ĩyo nĩwaigua gĩtiguo ĩrauga ĩni Ten Commandments.